Mahewani na kuambia naifanyia kwake nyumbani. Acha tusikie hiyo mix. Asante sana. Wakati ni Shiro wakubwa sis. Nimesalimika sana Shiro. Na Honorable Sarafina Kinyanjui. Oh yes. Nakako ithetie muno. No horo na makia mugo no bururi wito wa Kenya ri. Nikuigwete Kenya Power ni rathondekire hathara ya bilioni 3 gaturumwe mwekenda. Ukari gwira umire ku. Ndio maundu mangi ni kiriga. You see, kwa maundu ta kwera. Ni ta mundu ayigura ta thoma na guku thiini. Atiriri ndi mundu angikwira atiriri kindu ndaigua kiratheca guoko nwanyita ni mukugeria kurora kira kireka atia kiramutheca guoko nogerie gutwirira mwico ni ukurora ringi ni ukona ringi ni kamuigua karamutheca kana ena gacuba kindu kia muthemba ucio ni araigua no tari mundu aikwira ati naigua githecwo higori waguo gwika atia ri andu gikiona itho ni athie thibitari ukora igo Kenya Power ri thutha maundu maria mothe twikite na thutha ukorwo ati nginya ni aregire gutuheaga ru statement ironania wega kiria maraturenga maracukire maraiga ona mothira mukigamba ona mugithira mukiuga tokeni cia iguru ona mugithira mukiuga ati aka ciathire cia igurukire the thing is simple yes nitumikite hathara ya 3.6 billion 3.19 billions kakirake uria tiriri na tondu marahaicetie tokeni na thaici no mahaicagia na guku gucinia manjiri iko matina haisia kuko magira mikire toke kiria hathara ya billion 50 no menye ni mambire makiandika makioya nginya na NYS aguthoma akiria magithiuruka na disconnect andu aingi muno ni kuri undu ta ndaga apu kundu kou ni kuri undu ta ndaga apu tondu wape menyo na athomi aria mathomaga kiria na nduthi ri acio the ni meherire riu tha ici ikoragwo cie tokeni na nyamu cietagwo self reading magutumagira makwira ututumire kiria ciaku self reading yaku wa gwiko gwo kiria mekaga ri they just itagwo gwika atia maroraga ukoretwo ukionga thitima githemba kiriku magagwikiria estimate mekiraga estimates icio mekiraga na no nginya ona estimate icio no nginya urihe exactly so kagirage uria tiri we ukirora wega Kenya Power ri na no tu ni monopoly Kenya eno ri tondu gutigire kambuni iragitambia thitima gutire tigao na andu ona marekinyirie solar ona matingikinya 1% ati mathondekire hathara ya 3.19 billion Kenya shillings ina ni marakorwo mamongerera no ngirwo mutumia akwa gikunegenia niki ati biacara ndirathie wega marire gukorwo igithie urupio aiko ndi ya Kenya Power ya gwikira thi agikorwo gutambia thitima na ni uwi ati wamba imagine ukienda gwikira gutambia thitima handu heru urio wikaga undu nona kambuni ino na kambuni ino ya ndege Kenya Airways he maundu matathiana kuna kitu aina kwaka huko ndani Kenya haiwezi julikana ni nini no ni hari kiundu giko githie na mbere tondu Kenya Airways tutitwo igwa ndege ati yathie New York kugira andu kuu no yathie itari mundu ona to uguo toka he Kenya Power njiri atiriri Tio makiugire kiria ni undu wa blackout ici tukoraga makiuga ni maragithie hathara ri umenya hathiri andu angi macindanaga nao aca na tukiaria uhoro wa unene wa go supply uthire andu angi macindanaga ona blackout muthiro ngikiaria uhoro wa blackout niki thairia kwina blackout gutakire thitima kukio matira generate ndina mundu gukio hindo no matirakioya mbia na gutie kindu maraheana gia kwitia mbia marugame matwire blackout icio by the ira matora hathara muno tondu matiroya kindu na matiratu supply na kindu maigaga thitima ndungiiga ndingikũnengera kiro inya cia thitima ũkinyie kwa nguci na ngira nakio kĩraingĩra mita-inĩ tikio ndĩrakĩhũthĩra na nĩkĩo mũrandĩhia maigaga nao marathiĩ hathara ĩyo tondu kuna rira generatwo no itiraingira ki itirakinya kuria end user kwa makiga ni marathie ki hathara ni marathie hathara no ta njira atiriri Kenya Power ri ihana muruto uyeirwo kigerio na akagwa there is no difference uyeirwo kigerio agoka kaneo iratathi ria kigeranio na marking scheme atigethio kwandika ritwa tu na kwandika A na B koguo the athi andikite D tondu gwaku tokeni ikirikia guthira ona ungicihuha
ono gikatia no nginya ugure token ni yarira ono ngihoya ki na macokire magikira kindu kingi gitumaga ati ono ko ni thaa mugwanja cio tuku no nginya ukire yes wakaigua ni uguo thauti o mekire kana gampaga no nginya ukire yes there isn't you can do nothing koguo ri you always wonder and we always wonder twakira tugakiurania atiriri kwari horo wa mabiu thitima niguo egeire goro niguo yambatirire kambuni turagiciragia baithe kunengera maciahunda ayo andindi nyoro bia thaici ono maigue wega yes no ndo uria maratwambateirie thitima tondu ni ukigwa kambuni ira we ukigwa kambuni ira uigithitie ati athondeka hathara ndu na ndungithie kuu ndugitagetereire kindu kina kuria kiri nä ta gä titå gä akwa yuguka må gathomerwo mathabu gacoka kä igatä kina thi na twä na thirä wa bengi wa milioni 800 å ngä eterera kä kå nä mwerwo atä nä må rageretie må no mwaka å må rarä na milioni 300 atä rä rä he maå ndå kä riga maå ndå by the way onawe å ngä kä rwo na wä å ria atä rä what really happens yes tondå kambuni ä is a monopoly yes as we are speaking utire kambuni ĩngĩ generator nĩ ĩrĩ kwĩra atambia thitima gũkũ utire ate uga gete ate Kenya Power ndathi wa Kenya Power maranjikarĩria horo wa kũndambĩria thitima rĩu ndatambĩrio nĩ kata ena kĩrĩa yake ndĩra kambuni yakwa ndĩna thitima yakwa ndĩragenerate na umenye ũgĩtambĩria okorwo nĩ gĩkĩngĩ ũthiaga ũgataĩrĩrwo nĩ ikĩngĩ cigana ũrabatara tiga ũguo na waya tareke ngwĩre nĩgetha ũmenye bũrũri ũkoragwo wa maajabu ta rĩu nĩ kũrĩ matinga ma macani yes mena potential ya kwĩgeneratĩra thitima yao ta thiĩ ũmorĩra gũthiaga ũigue maũndũ marĩa ũrendekana nĩgetha tũgenerate kĩrĩa thitima nĩ mawatho ma gũtũma tuga ndamizwe na huwezi jigeneratia yes rĩu nyamũ citagwo cora no ũrĩa ihaicire gatawa tu wa kũmũrĩka ũguo tawa nĩ ũraigua atĩ ũkinyĩtie 13,000 eka ngĩndĩrenderio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa Rindo Face Wainaina anyendeirie twĩrĩ na agĩcoka akĩnjĩra atĩ no menya mũthuri gaga kana kũringana na matu ũrĩa mahana kamwe nĩ 10,000 yes kamwe 14 yes athi na ndio renda kweheria macio manja mani ma security ugekira ria wa 300 watts ukinjiria atiriri wagiti gwatia ndi andu igana mangi afford ni andu aria kai ono wikira uguo kauga ona ucio uranyonya wa Kenya Power uikare riu ni ugukira tugagiikara undu maine no coke tukaigua by the way ati thutha ucio te mathondeka hathara mathabu mao macokia hathara mwaka mugima bilioni 3 Kenya Power ri andu matiumaga ona nginya ngari ciao kana andu acio warutia wira ri ndukamona field ati mathie uguo stra korora wayo ri ihana acio macomoga kwina wira ati ni wira wa procure riu mathie job no 3.19 ni ri na ndiga kwatiriri kai andu aria marugamia maundu macio matieguo gwita andu tacio kana mbunge kameta makamoria atiriri ta tuiguithie uria murathondekire hathara ona kire mundu watoire ku aturaga mbunge oragio nginya agathie gukeragwo ati kumenyeke uria kungigia independent kana andu angi mangi generate thitima ati kuga ati andu angi matikigenerate thitima no mamenya tareke guteithie ngwire ugikorwo uigarite handu na we tuge wina kakombe gaku na no wendagia iria yo ri kuko ndo gakamaga ri ukende iria yo ri ndukenda kuigua he mundu ungi urarehe ng'ombe yake hau aca ona ngitinda igura ati ona ti ng'ombe turarehe ngamira as long as ni iria ina iria ugitikira na thogora umenya ko ni thogora thitima ndu hatire handu uracokera thi rĩiguĩte mũndũ ũrĩa wakũrĩa kwanyu negenaga na thimo etagwo atĩa Mwangi wa Kĩonjori ũngĩ senator wa Matinga anegenire akĩnegena aka nĩ megũthondeka agakiria kamĩtĩ ya gũthuthuria na gũtuĩria atĩ nĩkĩ thogora wa thitima no kwambata ũrambata rĩu nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũrenda gũthondeka kamĩtĩ ya gũtuĩria ũrĩa Kristo ambirwo
Ukera gutirira thitikira ndo thitima no kwa matara enda gutirio guo yamwe turite ambatite kuma tora wira thitima ndire yago ndiraigua ndire yago ona ri ekwacha karaina ndasi wega taru ugikira reke tuge taru ugikira ciringi 500 ri ikandroni iroka ga unit ya gainya ndo atara ndi there 500 aga unit ya gasiga ndiye unit ya 10 kana cigana ciringi 500 amenya makurihia kurigana uria uranyua kire urahuthira nakio nanyona atamagira go makarwa mugerana ati kuria no kwakata tokongerera thimidio ekira cigana ekira 1,200 okongerera thimidi yaku ongategetha gie mutwe erute gwikira 5,000 ni kumemberekagia thina nä atä ndå ngä hota gå ikara thä na karamu na karatathi na calculator ä kå uge atä thitima nyonyaga å atä wä na friji wä na nyamå ä no ä tagwo wä na balbu atä uge atä wekä ra 1,000 na bathi atä nyonyaga å we ugaga atä rä rä niä gwakwa 1,000 nä ndwaraga wiki igä rä uguo nä guo ugaga nä average rä u ndä by the way å raiga gå thiä wiki igä rä wacoka kona thiä wiki na thikå ithatå å kambä ria kå negenia andå aku kana nä o maraikara mbabu å karigagwo atä nä kä kä rathiä na mbere nä må rethamba må rore wega må tigakorwo nä må ndå raikara mbabu kwaja må ndå thaa ici wä na ciana ta inya gwakeire thamba na instant rä å cio nä mbutheri kå u abataire gå kå ngå ä rwo wä na ciana inya irahingå rä instant na må irä tu wä na må tumia kwaja må mbaruya nawe må mbaruya ndå okorwo wä na må irä tu wä na må mbaruya agä thamba å mwä raga agethamba rä rä a mwä kuo nä andå akå må rorera agå ikara maya hingå rä ire hingå rä ire instant ndå he å ndå maä macio ma instant makå rigaga må gongo kaigua tarä macaji ka instant konekaraga karutaga maä maingä ndakwä rire we nawe gä kwä ra atä okorwo wä na mita ä rä ya tene mita ä rä ya tene ä rä thiå rå rå ka kanyamå kadiski å guo å gathiå rå game hau one å rä raka atä ä rathiå rå rå ka å cokeire må tumia waku må hå rä re thimå nyå mba taingä mbabu takia angä instant wona atarä kå gå rå ka ya gå rå ka ä ria atanyaga ä re å gä korwo wä na ciana inya ciana inya mahinga thukuru me må ciothe å koinamia coke å gä arä a methamba nä irä tu methamba rå cinä mokä na menda gwä thamba hwainä na matinda hau makä rorera gatuni kana matinda thimå-inä tona watumia nao meimei å ndå moragia irä tu å cio kana nä methambire na ihä ciaku na nä gwä thambä te kä roko we wethamba thutha kiumia kä mwe nä kä wä kä te na wethambaga o sandi peke yake å gä thiä kanitha na nä waramathå kå mä ra rä we nä waramethera indo marethamba atä rå cinä na hwainä warora arä a marethamba rå cinä na hwainä rä å rä a må kå rå må no acio marero methambe rå cinä na hwainä ena mä aka 6 na nuthu cio nä må kå rå må no nanogie thamba rå cinä na hwainä nä thamba maita merä na instant wekä ra ngiri acokerwo iria John nä kanyamå gaka nä karä ra ndinamenya ka å tanekä ra ira ona kwä raga akwä ra atä rä rä atä tå gå rä re tokeni å iguaga kamwakanire atä na Kenya Power niguo må tumia aku arakå ria onecia nä thitima ciora å kamå ria karä kä tondå kä rä kå u må ria tarä kä akora na githä nyamå thitimera na githä ndwekä rä te Wednesday kawekerie mbeca cigana ndagä kä rire ngiri nä yakä rä ra Wednesday na Saturday na Friday karä kä må reka na thitima gå tirä ndå tå reka å rä twä ka no marä a twä kaga we menya å rä a må rekana na Kenya Power kä rä a kä angä thembia no må thä no mwambe yarä å guo nä tå kagå ra rå cio ndå ria må ratwara nguä tagwo må rä ithio må rie kana he å ndå mareka nyamå icio mahaica ikä ngä igå rå